geithika muno makiria na kiumia giki uririkane kiumia githiru ni turakorirwo tukirora uhoro wigi breast cancer no tuguthie na mbere tondu twina breast cancer survivor uria witagwo Terry hamwe na ithu thiini wa studio Terry Mieno na ningi twina nurse kuma kurugo mwena wa Meru etagwo ani wa Mbui wa Mutuma niguo njira muthuri etagwo ndikwenda kuhitia ndukae gwa kuinuka na ni wega uguo nigetha tukihote kurora maundu macio ni turehoka ati we ni uthiite na mbere na kumenyera mweri wa October uririkane October thiini wa health calendar kana kuringana na ruhonge rwa WHO World Health Organization ikoragwo igitwo pink month na etagwo pink month niki ni tondu ni mweri uria tukoragwo na ruri taro ruranyona na ruo thiini wa studio ona ngirora ni okana pink ngirora Terry ithothe twina ruri ruru na koguo ihinda-ini riri ukukorwo kiona andu mekirite ribbon ya pink na to pink ro yothe ni ngwiraga specifically ni makoragwo na marangi o maria specific koguo specifically wa breast cancer ni uyu wa hot pink kurugamirira uhoro wigemaine na breast cancer uguro na tuhana studio awareness a month tuthi na mbere na nigetha tugithi hari slide iyo ingi ngoro ngigutaria maundu matiganite acio ni atumia na hitha ringi ndiramenya maragire gwikira mundu rume niki tondu ririkani ati nginya rume ni makoragwo makinyitwo ni breast cancer ungirora mutumia ucio ni ukurora onake umone na ribbon title ukurora muithiramu urore mu Cristiano urore yani marageria gukuonia inclusivity ya mutumia ro wothe gutire mutumia utanginyitwo ni breast cancer na uririkane ni turauga atiriri kana turero Global Breast Cancer Initiative empowering women building capacity and providing care for all na uririkane theme ya mwaka uria gwiraga tuheagwo theme rohinda turero every story is unique and every journey is kana turerwo uhoro wigi every story is unique na every journey matters haya tote guthie na mbere na nigetha turore undugi tugikorwo twina guthini wa studio na turerwo atiriri every story is unique and every journey matters uguo niguo turerwo thiini wa mwaka uyu koguo ni ukuona na ona hai hatarege hau ekiritwo mutumia muiru tikuga ati no andu iru magiaga breast cancer ona gutuikare mwe tuhinyagiririo tukirwo ati race no ni tondu wa kuira gwitu twihatika-ini makiria riu tugugika atia na tuombirwo uguo karibuni sana kiona ithu twikirite pink sindio to symbolize that tondu no wega guthiaga na mahinda na mathaa uria matari ni ngwiraga nginya nguo citu waturoro karoraga ukamenya twekira kuringana na maruri matiganite nyambe ndimunyite ogeni Kenya bi hari ani ni ndamugeithio ringi njitagwo Hana wa Mbui wa Mutuma na nyumite Meru sub county etagwo Imenti North na ndutaga wira dispensary etagwo Thungu it is a level 2 koguo ndutaga wira na community muno and I thank God ni undu wa kuhoyo ihinda ria guka it is I think my first exposure but this is what I've been doing all through ni nyendete muno maundu ma awareness karibu Terry etukumenye he marito njitagwo Terry Wanjiko ni nyumite guko Nairobi na the breast cancer survivor na ni ngoretwo ndi raini-ini ya sensitization and awareness na gucerera arwaru nigetha ngamahe hope na ngahota kumera ati cancer tiguo muico kuri maundu mangi maingi ungika ona huthire nginya scar iria winayo gukorwo ukihonia aria angi mena murimu wa cancer kana mara go through challenge ya cancer and ndakena muno gukorwo ndi guku niguo karibu sana breast cancer hihi tu na muno makiria ngwenda turore riri ukoretwo githima shinani na ni turerwo ati breast cancer is one of the leading again uhoro wa itumia na nginya tuka nginya tokuria atumia nginya cancer ici ciothe cancer ya breast 8 top 5 so mashinani wonete atia overall twambie hau mashinani andu aingi matikoragwo moi maundu maingi ma nyondo na muno makiria ta atumia riria twathomaga tweragwo mutumia oka muritu the first time ri ukamuthima nyondo ukamuthima mwiri wothe na ukamuthomithia kumenya kuthima nyondo yake kumemenya uria hana size na shape yayo nigetha hindi ria kagaruruka akahota kumenya but unfortunately riria tuthiaga field ri ukoraga andu aingi matiramenya undu tocio maybe ni undu sometimes ni undu maybe negligence to the workers tondu mundu tocio ni mundu wina nginya ciana nyingi but ndari akorana na mundu wa kumwira tukiaria screening turauga ati tondu ndigwiciria ni gukureka uthie nginya gicunji kia muico ati nigetha tutaririe oro riu tu bogaita na hea fio niguo tugukorwo tukiutuonia mutumia tafatarite kurora nyondo yake ate nigetha tugifuata rugano rwa Terry ruria ni njeru tingithira umuthi ona korwo no rucio no tukaruka haha tukorwo tukimenya nigetha
when I'm calling my breast healthy, what do I mean? Tufatie kurora ki? Haya, nyondo ya mutumia ni nene. Athuri nginya no marwaraga. Nyondo, I want to give an example ta yakwa ni nyondo nene. Ubataire o mweri, you take a time, we bedroom yaku tadi na nguo we mutumia. Wina gicicio, ukerora ukona nyondo ciaku uria cihana, ugiukagereria moko iguru, ukarora kana ni ciratwarana ciothe igiri, wona hena iratigwo thutha, it means something is wrong. Ugacoka ugakoma gitanda-ini giaku. Na hindi urarora uguo ri nubatire kurora iguru through the mirror tondu no uremwe kwirora wega. Tareke tucokere tuguthika hora ndukaigue stress. Ona githindwa njira ona inu kamiru tha thita nduri na ona no gukinya no ni tha kenda. So tucokere mutumia tugwika ithuothe twi mucii gicicio kimbere. Yes. Na nduri na nguo. Acha. Tukiririe moko iguru. No urarora nyondo ciaku kana ni cirathiania cio igiri. Na hindi twina bra kana ni turutire? Acha. No bra. Nothing. Yourself naked. Riu uguo urarora ri, urarora kana ni cirathiania iguru. Citibataire gutigwo. Cibataire guthiania iguru uguo. Wona iratigwo ri, ni kuonania he kindu kiramigucia. Na ni irathie. Nirerora. Nirathie nirabata. Ona teri tutioe. No ni gutuhe gitumi. It is well. Riu ona he ugakorwo ukirora the skin color na shape ya nyondo yaku. Na nufatire kumenya size ya nyondo yaku. Tutiganaine, kwina mena tunini na nyondo citikoragwo ciganaine. No ukorwo yaku ya right ni nene, ni ino ingi ni nini. Koguo nufatire gukorwo wina awareness ya nyondo yaku ciothe uria ikoragwo cihana. Riu kuma hau uguo no ukome uriri waku wi comfortable na mugongo. Uguo nyondo cie iguru. Riu kuthima nyondo na we mwenyewe mutumia ri ubataire kugayania. Igakorwo 4 quadrants, 4 portions. Riu tuge twanjiririe na the left breast. Ubataire guoko guku ugagukomera uguo niguo nyondo yaragane githuri ikorwo relaxed. Guoko guku kwa right ugatumira ciara ici ithatu. Haha uguo ruhi iciriu. Haha uguo. Ukanjiriria na quadrant ino hakuhi na githuri. Tugathie tukimassageaga mundu atekurekia ugathiururukia guoko ugathiururukia ugacoka haria wambiriirie. Hindi no urathiururukia ri uracaria kana he kanyamu uraigua komu kuo, something hard. Na nyondo inyama ciacio. That one you should understand, but you are looking for kanyamu kanini gatari na nginya pain gatatuire ho. Riu wakinya hau uguo ri ugacoka ukahihinya haha nipu iri. Wahihinya nipu iri hau iri ri no uraigua thiini uria kuhana. Ugacoka uka express. Wa express nyondo nomo ibataire kuma tumai kana karia tondu ni tuongithagia. Riu kuma hau uguo angikorwo ni irauma blood kana mahira, you sense something. No karia kauma hatire na thina. Iria inomo inomo tondu amwe makoragwo ni marongithagia, angi ni marongithia na tairitu ringi no kaume tumai uguo kana gutiri kindu kirauma. Riu wacoka wahihinya ri tuga if you see blood kana mahira, it means something is wrong inside. You should go for check up. Riu tukarifa mundu. Kuma hau uguo tutinde turarikia. Tugathie na mbere kuhihinya uguo kumassage njegeke na hoguo kahora. Ugicaragia kana kwina swelling. Any swelling. Waigua gutiri na kindu you are okay. Ugacoka nginya haha uguo. Wabatite he collarbone haha uguo. Ukiroga ka kwina kindu kiimbite. Any swelling ri it might be an indication ya nyondo ina thina. Apart from uguo ri nyondo yaku ukamimenya toga ukona skin uria ihana. Hindi ria wina murimu wa cancer ni igarukaga rangi. No iruhe kana itunihe muno kana yanjiririe gukorwo tera pale. Flaki teronuka. Plus no igaruruke ikahana ta ikorore icungwa, orange peel. Na riu igikinya haria uguo ikoragwo ni undu ungi. But hindi ria tuthiaga field go screen very innocent community ri
no menya rimo no ukorane na mundu ucio wi stage iyo ina orange peel ungi ta ihinda ringi I think like 5 months ago okire akinjira aihinyire nyondo akiona ekiumeiria na ciana ikiuma thakame na ciana ciake ni nene na twareka outreach no menya riu mundu to ucio bahati ni twari na ultrasound akioyo ultrasound na referral riu akajiriria riu process very fast but uria twenda kumenya kwenda muno to the community kungihoteka ri so many screenings angikorwo ni makanitha kana ikundi cia atumia to the most remote areas tondu acio mokaga matithianga thibitari no anga mundu e murwaru na hindi ro gathie thibitari we murwaru ni nyondo ri igakorwo stage 3 kana 4 okay na turenda kuona mundu from there as early as possible how uguo community tuko mbali awareness iko mbali and I told God thoma kanitha wa Methodist that's okay ahe ihinda ona taira no ndirarage maundu macio kanitha-ini na ndirera nginya athuri mutikone ta mwi safe ona inyu mukaroraga nyondo ni nyonete athuri magikwa ni breast cancer na ungiona ta we muthuri kwina discharge rauma nyondo yaku no mali gutiri discharge yumaga all of a sudden kwina discharge rauma nyondo it means something is wrong you should be checked koguo cancer iriaga nyondo na undu ungi ungiona nipo either ni mutumia kana ni muthuri ituraga eja nirajiririe gutonya thiini ni kuonania kwina ki kwina thina na kuthini haya dimpo tumenyerete ici cia kanyua ici cia hau cia cheek ungiona nyondo yako all of a sudden ri ni iratonyerera tia ugakorwo wina ona athuri matigituteithie gukirora tondu taringi ona nigo ndirauga athuri ni merwo marutage wira you do it for the purpose ya guteithia mundu waku Wambui the health awareness yes, it's not just for romance yes tuteithio nginya ithuĩ ta atumia tondu you know ahota gugithie guo mahinda maya ma wendo tĩria gĩkĩgĩka ũndũ agĩgũteithie gũkĩmenya athuri nĩ mwaigua please cokai indo ici nĩ inyuĩ mwombĩirwo nĩ Ngai but then nyondo yombĩirwo mwana na muthuri kana no gatuteithie kumenya no ũrĩa twana tutiti koraga actually ri nyondo ina thina ri mwana nĩ aregaga kuongaga what do you mean yes instincts especially kwanza angikorwo no menya iria ri mucamo mwega all of a sudden for example ni agia infection ta mastitis yogo ena infection ni nyondo mwana ambaga kumirega na atarera cama iria akaigua nyondo eyo iria riu ndakumienda arega ri ona no okorwo nyina gutiri undu araiguaga akanjiriria kuria niki kiratuma ki mwana arege ikanjiriria kuimba koguo no mahũthĩkaga thibitari but mwana no wa sense mbere destiny yacenjirie riu I think help muno no itume atumia mageka so everybody can become an agent of change everybody can become an agent of change ginya mwana na athuri we matige guikarora uguo twe athuri makirora ciao na ithu tukamateithia kurora ciao na makirora ciao na makigwa wega ri magatwira handu haha ri ndireigitwe uguo last week gutirahana gogu kwina change na nipo ino ri umuthi ndirone tonyete ni bataire gukorwo tugathie tukamenywo mapema because ni ndrakena ni inyue you know I love the way ni turaherire handu turaigitwo ka box gati gwaria sexualities I love the way you've come out of that box ate kweherera unduire uria wariri ate tukiria sexuality ni tatabu twinayo but here we are ni turahota kumiaria uria gubataranitie na tukirora uhoro ucio ni turakurikana we hitaringi ni wiriga kurororo dikane theme ya mwaka uyu turerwo every story is unique and every journey matters turi hau turenda riu kwambiriria guthikiriria rugano rwa ani tondu ni twaheo synopsis ya mbere tiri witu ona tirugano rwa ni rugano rwa tiri karibu tiri asante na we breast cancer survivor rugano rwa kurwambiria atia rugano rwakwa rwambirie muthenya umwe nie kwi hindi twetitwo ni thibitari fulani tugetwo tukonio kwirora checking self check uria mutumia angihota kwirora nyondo ciake kana gwi kindu koguo nie ni ndamenyerete routine ndikwenda kuga kaini every month but ni ndastokaga ngerora no muthenya umwe ni ndarugamire gicicio-ini ngirora ngihinya ngiigua hena ramp ngiigua ramp iri under the nipple ramp iyo ri ngiigua ndiri na ruo ona hanini ona ndamihinya ndiri na ruo na ona ndamihinya ndira move iri hau
ngĩamba ngĩrigwo nĩ kĩ kĩu ngĩũka tũkĩaranĩria na mũthuri wakwa ngĩmwĩra gwĩ kĩndũ ndaigua haha tũkĩrana reke kĩambe gĩikare wiki ĩmwe tuone ka gĩgũkorwo kĩrĩ o hau wiki ĩmwe rĩu nĩ ndahinyaga o mũthenya koguo rĩ wiki ĩmwe ĩgĩthira rĩ kĩrĩ oho gĩtirĩ kĩra move gĩtiraigua ruo kĩrĩ o hau rĩu nĩrĩo ndatekire step ya gũthiĩ thibitarĩ na nginya ona ndathire thibitarĩ ndiathire atĩ gwĩ specialist ndathire casualty ngĩona physician rĩu hĩndĩ ndathire ngĩra physician ahutie nĩ aiguaga he kĩndũ no akĩnjĩra reke twĩke mammogram tũgĩka mammogram akĩona biũ nĩ ironeka rĩu kuma hau nĩrĩo anjĩrire no twĩkire biopsy nĩgetha tũmenye nĩ ũimbo wa mũthemba ũrĩkũ kuma hau rĩu nĩrĩo akĩndũmire lab ngĩbukwo lab ngĩũka gwĩkwo biopsy na ndekirwo biopsy na hĩndĩ ĩrĩa ndekirwo biopsy rĩ kanyama kau marutaga rĩ nĩ gatwarirwo lab no gatwarwo lab rĩ nĩ aikarire test ĩyo ngĩkoima nĩ ikaraga like over 2 weeks nĩ tekaga time normally nĩ tekaga time koguo hĩndĩ ndathire ngĩkĩgĩra resort rĩ ndathiĩ gũtwarĩra ndagĩtarĩ resort o ndagĩtarĩ ũrĩa wakĩndũmĩte physician akĩnjĩra resort ĩno ndĩrĩ na ndĩrauga wega tondũ ĩrauga lump ĩno no ĩkorwo nĩ cancerous na no ĩkorwo ĩtarĩ cancerous rĩu akĩnjĩra haha hatirĩ resort na niĩ ndirenda kũrira na research ĩrĩkũ koguo akĩnjĩra niĩ nĩ ngũgũtũma lab ngũgũtũma rĩngĩ this time round ndigũkwĩra ũgeke biopsy no ngũgũtũma gwĩ surgeon daycare daycare means no admitwo kĩroko na wekwo kĩrĩa gacanjarĩ that minor surgery aruta ramp ĩyo rĩu yarĩ hau ĩgĩtwarwo lab rĩu ĩrĩ ramp nĩgetha at least ĩrute clear information rĩu rĩka biopsy gatinaruta information njega na ndagĩtarĩ ndangĩrira on that ka biopsy kena ruo aca ndiaiguire ruo niĩ tondũ nĩ makoragwo ngwĩciria nĩ makoragwo mekĩrĩte mũndũ ndawa ya kũgiria nĩ mũgandagia ni nĩ magandagia tondũ mũndũ ndaiguaga ruo yes nĩ ũkũigua cindano ĩkĩingĩra no ti ruo ndũngiuga gũtirĩ ruo mũndũ aigua hĩndĩ ĩno nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere meciria-inĩ maku kũigua disturbed tondũ rĩu no na kiugo kĩa cancer kwĩ hĩndĩ kĩrarĩ waigua cancer it's a death death sentence koguo rĩ nĩ warĩ very anxious na gaga cause trauma kaũndũ nĩ ũraigua rĩu ingĩrwo ndĩna cancer nona rĩu ramp nĩ yakĩrutirwo nĩ ndathire minor theatre na ramp ĩkĩrutwo na ĩgĩtwarwo laboratory yenyewe hĩndĩ ĩrĩa yatwarirwo laboratory onayo no yaikarire like almost 3 weeks results citarĩ cioima nĩrĩo ndagĩcokire ngĩthiĩ rĩu hĩndĩ ĩno menye ndahandũrwo over kũrĩ surgeon rĩu ndĩrathire na surgeon no igua nĩ hakinyire handũ ndatwarwo theatre rĩu nĩrĩo ndathire after kĩndũ 3 weeks ngĩthiĩ kũgĩra resort nĩ ndathire hĩndĩ ĩrĩa ndahetwo appointment nĩ surgeon ngĩmwĩra akĩnjĩra thiĩ lab thore ka resort nĩ nyumu na ngĩheo resort nĩrĩo ndakĩmũtwarĩire resort no ndamũnengera resort ona resort rĩ ona ndambire kũnjũria mwĩnaũ ona ndambire kũnjũria kana gũgũtũma rĩrĩ au make you aware there could be something niĩ anjĩrire wĩna cancer atari nginya you know huwa like ndakuharĩrĩirie ile tu amekushtukia wĩna cancer utia rĩu I got shocked akijira ya kai wa maka ngwĩciria nake necokire kũmenya atĩrĩrĩ anga ndingĩekire ũguo but harĩa ũgĩkwo biopsy rĩ ũcio nĩ ambire gũkũ you know kind of a preparation nĩ counseling no rĩu ũcio nĩ mwega nĩ tũraranĩria akanjĩra ũrĩa ĩkagwo akanjĩra gũtirĩ ruo nona that at least mũndũ agĩkwo engage na talk rĩ nĩ ũrona mũndũ ũcio rĩ arĩ na empathy we call it empathy tukĩra marĩgĩtarĩ haha approach yawe cenjie it should change it should very change yes but I think we have already changed tani harĩa ndutaga wĩra we have already changed akorwo mũndũ nyonete moĩ gwĩtetera mũrwaru nĩ nurses I have to tondũ wa rĩrĩ niĩ ndutaga dispensary ndakwĩra mokaga mahana atĩa and I think handũ harĩa njikaraga ũngĩcera itũra rĩu rĩ no makwĩre twakambaga kwaria
tukaraniria tukamba kumenyana niguo tugithie kurora ri True. what do we expect na tuona kuhana gwikuru ri no lazima tuendelee na maisha twagora gwikwega ri tukarora ringi so I think ngokite ngira maundu macio ithui no tutume mundu urari ature miaka 12 akuo hau tondu riria okire akwira wina cancer akuragire even before wanjiririe dawa so you are right niguo kuhanaga in most cases but we are improved so I can feel her I was telling myself ithui no tutume andu makue aige muno very innocent tondu no ria ngugaga ni arigire ku accept ahota gukorwo ni uria approach is a lady who died na twakura huna gwitu amenyire na agikira na derire anyone na young person agikira hindi ria yokire kumenyekana ri ona araheo dawa cia TB tondu yakorire igithama kuma the breast igitonya to the lungs no akiheo dawa cia TB ri ona ndahota ku breathe ri good. And that's another thing ani nigwendaga tuke hau hari uhoro wa riri but tugithi kurikio na ka tukarikia rucio hari factors iria citumite breast cancer igacoka na thutha ndiramenyekana surprisingly tondu ni ugire ni muroraga cervical cancer atumia macokete kumenya tene ndikio kana ni uhoro wa gukiona na kimwiri ningi maita maingi ruko mutumia ambiriria kuigua ruo makiona na kimwiri ni areka tene aratengera tondu ekwenda muthia kiure but breast ogo tugire tukiambita kana ni athuri tumariganirwo indo ici ni ciao kana ni cia mwana kana oso ni turiganirwo kwirora kana oso hitari ciana cigaikura tondu no menya mwana kinyia miaka kuma 12 ni makwehagirira ambia kuona sasa woni mami sasa Mr Shinda hapo so I don't know ni guturorera uhoro cio kiria kiratuma hitari ngiturigie na gukorwo breast cancer kiaga ku detect tene but before then idua ndagitari ucio ni akwira ki experience approach njuru muno utangienda anyone else I experience tondu maybe ti mundu wothe I would say maybe that is strong enough no case yo nderwo guo ni ndaumire hau nja riu ni ndauma clinic-ini aga no igo ndi nyiki muthenya ucio ndauma hau nja ngirigwo riu ngwaria nau but the ngiria ri facility ria ndari ri it's a Catholic hospital so ni ndarorire ngiona chapel ni hingure and the chapel at around 1 ni gukoragwo na mass na ngimenya ri ndarora thaa uguo ngiona it is like 5 minutes to mass celebration nyine ndathire wabici ngiingira ngikora mufia ona ndikikwira no akarere ko nginya umuthi tondu na ndiamuririe ngimwira father ndero ndina cancer father akijira hacembo ikare thi haha it is 5 minutes to mass ya thaa mugwanja ikarathi haha niui ngiuma hau he mufia ucio ndari mundu tofauti tondu ajikarie thi akinjira ta makona to nginya unywe dawa icio ciothe andu matige no na kunomarize kuhuthia kanitha ikore to normalize yani mufia ucio anomarize maundu nginya ngiuga hau ngiuma hau ngiuga gona ndire murwaru ona tondu ndagitari ucio aratina kinjira ndina cancer na ngiingira mitha ya thaa mugwanja na ikirika na nie ngiinuka no mari yes I love that ati ndire mundu murwaru ututinda tukiuga ndi wa kanitha waku it doesn't matter ili nioka na nikiona nginya andu makiurira hitari ngi makanitha maramenwo ni andu tondu kwina healing either kati kiama kati miracle kwina healing ni embracing yore mugutia kunyita kana andu makunyita whether it's approach kiu ni kindu kimwe andu marabatara riu niguo ndagicokere ngiuma kwa surgeon ni acokete akahe appointment akajira tuthie tu agree tondu riu ona uria report ri ni akiona ye ni ina cancer ni acoka he ajira thie njarie na family tondu riu ajira no arutire nyondo iyo ngimuria kuri njira ingi akijira ihi tondu haria lamp yere tutingihota kwaga kumiruta tondu twa kumiruta ni gucoka koguo akijira tuthie twaranirie na family ana akihe appointment ria tugacoka nibo twagithira tukiari it was a choke twaririe na my spouse na tugicoka tugigithie kumuona turi ithueri
nirio atutariirie tukimuria nao riu how do we go about it tondu riu nona ndutari wona nduri waigua mundu rutitwo nyondo ndumenyaga ka urutagwo karutwo nginya guoko ndumenyaga kana riu ni tuguikara thire ona surgeon ucio agatutariria wega na agatuhe appointment na niguo twagicokire ni twagithire appointment day na ngitwarwo theatre, it's a major surgery by the way na ngigitwarwo theatre successfully na ngiuma no riu ni somehow ni ndakoretwo restructured my mind counseling tumitaga restructuring of mind ngauga atiriri restructure igakorwo nao ndirona undu ucio uri positive nigetha hote gucope up na ki na situation here na ngona now it is positive thie ndute nyondo iyo tondu ikiri ndwaru injeherere na ndaikara nayo ndiri undu igikwatia that's a coping mechanism which I was able ndahotire kwika ati kugi process haya hindi no yothe tondu ni twathie through medical treatment ni wa break rado family news ni ndera my husband ni twaria nake no what happened is that Nashina, my son, by then niria joinaga university. He was in first year, first semester in law school. Na ke my daughter ali form 4 ni hindeka KCSE ni ndahotire kwaria na my son tondu na niwe wakindoraga tondu ndari boarding yathiaga day nona he had to take a lot of responsibilities now now that mom is unwell ginya maundu mangi kuruga naki no my daughter tondu ari form 4 ni twamuhithire ni twahithire mwana ucio what is happening tondu tuonire twahota kumwira to affect ginya future ya mwana uyu kiu ni kigerania areka na ni ngiiga handu ngiuga atiriri ni ndina future yakwa na mwana uri na future yake koguo ri somehow reke twage kumubreakira this news koguo na cukuru hindi igikorwo atiriri ati mwana no kahoridio tondu me 44 ri aroka maybe 1 week and then they goes back no na riona tutiko interact muno no ni ndiramwira atiriri kuna dawa na kunywa but I'm well riu ri my daughter ni twahotire kumuhitha no riu arikia exam tondu ndirikanaga that November December ngirikia treatment nirio nake arikagia exams koguo hindi nirio twa breakire news tukimwira na ciana ici cietigire anyaugire I was suspicious tondu nio ndoyaga maratathi angagia Google angagiona andu nona and riu ithu turehenia atiriri ndaromenya yes but she was also gwika kigeranio wega and later she joined university and later graduated riu breaking of the news dikoragwo iri raithi tondu no riu my husband ndahote on the fact na dauma mas hedio derwo ndahotire kumuhurira thimu tondu ari wira handu mari out of Nairobi kimwira resort city no mawega no akijira atirire kenjoke hwaini twarie koguo that is how the things were no it was dware ise but ni ndari na hinya ngiona itangihota gutariria ni ndari na hinya koguo I decided gukorwa the stronghold for my family and anyone else and I managed. Wamenyire mwaka uriku 2016 yes ni 2016 no menye hindi wa boy cancer diari yaragitita riu hindi yo ri ona tutio na miheho yaragio na miheho hindi yo gutiari ginya support groups koguo ni werwo wina kimurimo mwiri ndui mwarie nau ndui wira uhitheu ndui you don't know the next step uguo niguo twari ndari nie we kamuthenya umuthi no na nginya no tugathie na mbere na muthenya wa rucio turaririria uhoro igi breast cancer awareness month no muthi tuire approach ya guthikiriria survivor uria ni Terimea no hamwe na ithe studio na nurse witagwo Ani Wambui umite urokuria Meru ndakwiraga tutiago kanigetha tukoro hamwe nake na tukirora uhoro igi breast cancer awareness month guririkania ati October is a pink month na muno makire tukirora uhoro igi breast na ni turerwa atiriri every story is unique and every journey
matters rugendo ruothe nginya rwa tiri na rwa kwi hau ratuthikire nigetha utige guoyo ucio na nigetha twirore nturi uria tukwirora uguo niguo gukihana gwiciria ni twambe tuthie na mbere tuthikiririe tiri nigetha twote nginya guka hariwe na maundu matiganite so tiri riu no family ni yakimenya riu nĩ tamenya na rĩu menye rĩu nĩ twaririe nginya na surgeon na ndakĩheo date na ndathiĩ ndekwo surgery which was successful na mũthuri kahwainĩ nĩ wamwĩra nĩ ndamwĩra it was a choke no ndonanirie choke nyingĩ ũguo somehow maybe nĩ ahotire ku suppress kana gũkorwo in denial it could be anything but nĩ twaririe na tũkĩmenya rĩu thabarĩ no nginya tũmĩthiĩ tondũ rĩu ĩ haha nĩ thabarĩ ĩrĩa ũtangĩepuka ona ũngĩenda tondũ yoka nĩ yũkire na nĩ twagĩthire na mbere nĩ ndekwo mastectomy nĩ kĩronda ndĩrahonio rĩu nĩ wambukĩrwo tuthie kahora hau riu koguo ni warikia biopsy ni amenyekana niki riu wambukirwo kurutwo nyondo na tondu utanarutwo ri wakora stage k ndakora stage 1A stage 1A uria riu kurigana report uria yoima na ngwiciria no kio nginya ka biopsy gationanagia riu haha niho hakoragwo atiriri haha niho patients aingi na ndagĩtarĩ aingi mamisaga the point tondu haria ka biopsy kaugire it might not andu aingi ni marekagĩrĩrio ti arwaru nona no umenye mũrimũ wĩ mwĩrĩ ni kuoneka ũtanoneka handu ha gũthiĩ the next step guo ndagĩtarĩ ũcio anjĩrire thiĩ ũrutwo ramp itwaro yo ramp ri arwaru aingi ni kurekererio na makauma na celebration thibitarĩ cina cancer no umenye iho ni gukura ya njira thi na mbere na gukura by the time rwaru ucio haria kamionera ri ringi ona ni nyondo irauma thakame na umenye ni eritwo ndari that is why I think no nginya tukorwo turi very keen and very careful tutikanoge gwika even the first test the second one until to prove at hatiri cancer tondu cancer no igukura Okay. Haya wakora na stage 1A wakora ni muthemba uriku for example ndirakinyira triple negative and all ya kwerirwo atia nie njire ni triple negative na triple negative iteri no tuteithie mwirorere menya ni kuga atia maybe triple negative ni gukorwo atiriri it is caused by hormonal it's also a tricky one tondu ti hormonal na titayoikaine the cause nona koguo ri ni uguthondekwo no nginya riu ri hihi no anga hihi technology ingi yukite no ndiri triple negative ndiri yamenyeka kuria yumaga ndiri na clear information kuria igikoragwo yumite koguo yo ni nderirwo ndi nayo na ngikiambiriria treatment okay no uririkane Wambui kiria iria irutaga the type ni test etagwo histology yes histology ni that biopsy igatwarwo another test called histology nigetha ikaruta what kind of a cancer is this tondu cancer is very wide cancer to cancer asha ni mithemba itiganite na murwaru ni ekwendwo amenye niki arathondekwo good haya hindi no wakora lump nigetha tuthie riu hari ndariri anini cio ngwenda turorere to ni tuonirie kurora tukurora nyondo na ni ndi uria hi taringi ndagitari ukahatumurie causes na maundu maria mangi no na ndariri ni njui hi taringi no uhote guturorera before then tiga ka lump ri mwiri hari undu ngi waiguaga tiri ni ndiri ndaiguaga no kwi mundu twacemanitie nake akanjuria atiriri are you cutting weight na nie ndimenye ngeciria no mariri ndakorwo ndina mwiri munene koguo nginya ringi sometimes ona ingi lose weight no njage gwika atia kumenya tondu nduri conscious no ni ndacemanite na mundu akanjira atiriri are you losing weight ngacoka ngathi kuona ndagitari ungi wa githuri thiaga kuona specialist ndina ruo handu haha nona ngeciragia atiriri that time ndari very new barabara ni ndio ndakoretwo ndajia ku drive na tuga conclude atiriri ni undu ni ura strain ni undu urajia ki driving no ku drive na tene ndurari ki no na riu tumaundu tu andu meigagirira koguo every pain to excuse every pain should be investigated reke twage ku assume it's because ni ura drive reke twage ku assume
ati you have cut weight tondu ni ura walk na ni undu ria uturaga wikaga throughout yes such things ko nginya gute kiro tukambia kwirora kwanza ungite kiro uguo thie kwi ndagitari ndio nakuga atiriri in simple yes screening should be routine Either nuraigua wina pain kana nduraigua as long as wina nyondo na wi mutumia if anything nginya iritu nyona nginya teenagers makigetwo breast lump na ti breast lump ciothe cikoragwo ci cancerous ti ciothe cikoragwo ci cancerous ingi no korwo no kaguto guo but it is good to be checked if anything like in the community anything is swollen you refer athie ne ko niguo gathie gwikwo lab kuruto kuhurwo mbica ne akenderea kana management but riu ona kau kanini ndakaigua tweterere I'll be causing that person to develop cancer na if anything matwiraga ona tulambu tuguo urauga ri ni tuikaraga tukagaruruka tugeciria one day eke tugaruruke tondu cancer ni ki simply cancer in a simple language cancer no cells cia mwiri witu koragwo na cells na ni urinyuaga every day na in a normal situation mwiri ni hota guthambia cells cikauma every time wethamba no ona he kindu keuma cells are growing wearing off getting cleaned naturally but riu cells ici cia cancer o cells iria ikarega kuma ikanjiriria gukura na speed nene icio riu turauga lumps yathi na mbere kanene ha sizes igacenjia undu ucio gatonya mikiha-ini ugathi ugatonya to other organs in simple language na ni hari dariri mundu araigwa keturore dariri na from the simple ndungikorwo kigwa if anything re ona no korwo tio yatuma wiguo actually tiri ni twirire ndoigua ruo asa no pain gutire ni kindu very tricky tondu gutire na andu aingi hau niho turi mahutie maigua ndire ruo makasium tondu bethe ore njikarite haha ri tabarira-ini no ndigukuhenia andu itu mathia riria kwihire na especially mugikuyu ndathia thibitari hatari ruo ungiona mugikuyu arite raini ena ruo ona ndabatie kuignowo ucio na ruo mugikuyu nginya health center kana dispensary na mana mungione twarite thibitari ni ruo ni haria haramutura ni hamuturire proper kana hatuma toro tondu makorwo metikitie biashara gucaria mbeca ati ndangitiga yani by the seriously niko tumbatarite tuonekana thibitari ni toria mugaga atiriri inyu mona arume thibitari ona kaba magikuhetũkia na it is true mokaga the last stage akoragwo acaraendete ndanakoma na most of them for example tungigweta ta TB mokaga mahuri mathirite good haya tutanathie hau tondu ni turamenya tiri ngwiciria guku ni mukurara miru nduinuka ni tugakorwo nawe muthenya wa rucio but anyway ni turore riri ani witu dariri ingi tuge fine kwi mundu tari ni twirire horo nyondo ni gucenjia wature kohana icunguha ni hari undu ungi majorly ni uguo na expressing kiria ungihota kuruta ukore discharge rauma na kuiba ta tucitaga ngai ugakorwo na guku ni kuibite ngai uguo riu na indo ta lose weight ri ciukaga riria already ni advanced already ni umite from the breast ni tonyire ginya other systems idio niguo yajagiria gukorwo ikate arafu ginya kuiba ni ibaga riu ndakinyirite hindi ya kuiba ni ibaga kaneneha tondu ta na thina ni muru kwaga mbeca ni kuru tondu no ukore mundu ena thina na wa mutu mathibitari ithimi cio no mbeca kumenyesha ndagitari reke ngurugamie cha ndirarugamirira biopsy kwoguo na kindu kiu ndaigua ri ona thibitari mundu tari na kavari ndangihota kwirugamirira tondu mundu tari na mbia tondu cha ndirariha biopsy cha ndirariha blood work cha ndirariha those scans kwoguo mundu ciari menyekana ki murimu kinyite ha nigetha ambiririe guthondekwo no so ndukariganirwo right now tuna shortage ya dawa ni no confirm ciarwaro cancer kwina shortage muno ya staffing a lot of shortage to make it possible go screen a community re lazima mukorwo aigi ta nie turuta dispensary andu eri mamenya andu eri mutingihota gutwika o hindi ni murathie go screen no lazima mutigwo tondu kwina wira ungi tukorwo tukiruta the whole day so there is a lot of shortage diure gukahana andu matiraigana go screen na if anything re
kaba nginya ku create awareness ya andu makamenyaga othe itũra-inĩ makamenyanĩrĩra mathiĩ ikundi-inĩ makaragia maũndũ macio magaithomithia nginya o ene ta kanitha-inĩ wa mera-rĩ wathiĩ mũciĩ ĩra ciana ciaku kana arata aku marorage kĩnyondo tondũ otherwise no tweterere staffing yũke andũ magakua mũno tondũ people don't know, actually people don't know. Na rĩu harĩa nguga kwaga mbeca mũndũ ikaraga agĩeterera gũcaria mbeca-rĩ nĩ kinyire ya Mr. mũico biũ na magakuĩra mũciĩ without any intervention. Kwaga mbeca ti haha harĩa athuri-rĩ ona tũrĩona tĩrĩ-rĩ mũthuri ekuna ndariri similar na cia mũtumia harĩ breast cancer yake no yanjĩrĩrie tutalamb rĩu nago tondũ matithia thibitarĩ mathiaga magathiĩ yatũrĩka yanjĩrĩrie kuona kwĩna mahira marauma kana thakame tondũ it's not anything normal to them na plus nginya thibitarĩ no athiĩ thibitarĩ gũgakorwo whoever is handling that person ndarĩ na rĩciria rĩngĩ actually nginya mũndũ ũrĩa wonaga mũndũ-rĩ angĩkorwo atarĩ na a second thought ona no ũge nĩ abscess igatreatwo tu na antibiotics na hathiĩ karega gwĩka atĩa kũhona but the best thing nĩ gũkorwo kwĩna at least mũndũ wĩna a second thought ona tũkĩheanaga ndawa-rĩ nĩ athiĩ athimwo gũtigatuĩke nĩkĩ it is more of what we are saying na mũno ta athuri tondũ mathiaga yatũrĩka-rĩ nĩguo tũrauga atumia na ithuothe as a community tũteithanie na tũtige kuona nyondo ta private part mũno it is a private part but when it comes to cancer twamĩta private part mũno nĩ tũgũkua tũthire. Good. Tũcoke harĩ tĩri rĩu nĩ wathiĩ nĩgetha gũkinya nĩ ũkũrengwo nyondo-rĩ werwo atĩa and why so early ni no twende hitarenge tugithii na mbere tumenye to rimwe ni turagwo hitarenge breast stage 1A and stage NO2 hitarenge tuno mukorwo na treatment plan ige to muhaka mundu athinjo but anyway tutigo question to muturaga umuthondekere na uniqueness yayo ni ndoririe ndagitari kiuria kiu na ngimuria atiriri no nginya irutwo yes ni ndona ni stage 1 na ndikiri handu hangi it is just there localized gutiri handu hangi thiete akinjira riu ri ikirio ri ramp iyo ni kuraringana na hari eri tondu it was under the nipple ngwiciria that there is tondu anjire kuringana na hari eri no nginya irutwo tondu twamitiga uguo hau eri ni gucoka erikae niguo anjirire that is how and explainire riu ona the aspect ya nita ni positive ri ona hari ona gikorwo handu hari kuri positive undu ucio na no ndu ni raithi go spread more the best thing ni kwamba kumiruta no maruta that part kana yothe kwe ma prefer rimwe kuruta a small part kuri according to the position togwa gwa nipple position matters gathi nipple nipple ni central ya nyondo ru hau uguo no arutire yothe of which is better ndigakorwo ni rathiete to other parts tiri warutirwo atia yarutirwo yothe yarutirwo yothe so right now as you speak nduri nyondo imwe ya mwena uriku right o muno cio ikirite ribbon okay na twakora turona tori nacio hindiria andu ma go through cancer treatment ri mutiyo kuri expenses ingiciukaga after treatment you think ati murwaru ni athondekwo na ni maumana na ndagitari and that is so even in our healthy systems matiyo ati kuri indo cietagwo ta kana ta special brass which are very expensive ni uyo gwo we ndagitari kuri indo cietagwo prosthesis prosthesis ni kindu gikoragwo githondeketwo na silicone gikiragwo brain iyo nigetha mutumia ri ndagathie atari na nyondo mwena umwe kana miena iri tondu gukiri marutagwo miena iri na nigetha self esteem ya mutumia ri ndagacoke thi riu icio ni indo ona thirikari ndiyo ka niwe ni gukoragwo gutiri matafuta macio mekaga wathondekwo ri ona ni tutinaririkana kuga nyondo ri apart from mwana na muthuri ri he mutumia ri it is part of beauty iyo na self esteem ona rero ikarite na nyondo kona kando gwa ono kihituka handu no menya andu matimenya ka mundu ni muhiku kana ti muhiku ukoraga we ni ukora mundu akungetheire arorete ro haria ucoke ndimeraga atiriri ona ni ndimeraga kamera tutige kurora tutokorogwo na kuri mundu ina prosthesis igiri
ndari one mwe na nĩ ũrarora na nĩ ũrarora so warutire mwe amwe na wa right ba nĩ ngũririkana tũkĩrĩcigie Inooro FM nĩ ũnjĩri atĩ nginya ĩno ĩngĩ nĩ yathire ĩkĩambĩrĩria gũkorererwo na tũgũtigĩra oro hau ani mero tiga kumaka nĩ tũkũrĩa na mũtuma nĩgetha mũrũme agweterere akũve rutha ĩgo tũhote kũrĩcia no ngũinũka mũtikanatwarie mũthenya wa rũciũ tũgakorwo haha tũgĩthiĩ na mbere na nĩgetha tũigue part 2 ya ũhoro ũyũ no ũririkane breast cancer awareness month na ihenya ta tũririkane atĩ ugire tũrore atĩa turore atĩrĩrĩ kũmasaji na ciara citũ haha ũguo against the ribs gĩthũri gĩkorwo nĩkĩo against that wall ruo no gĩthiũrũrũka ũguo ũrarora kĩ kalambu ta kau my sister arauga kanyamũ gatararĩ ho nyama cia nyondo nĩ ciguaga nĩ nyama but a lamp is unique nĩ igua he ũndũ woko tararĩ ho angĩigua athiĩ thibitarĩ na turauga nginya ciĩgie mũthuri ũngĩũria tĩri thaa ici nĩ ara understand makĩria ũrĩa tuga atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga koguo rĩu no ũhote gũtarĩria statement ĩyo ĩrĩkie ngima na ngamera atĩrĩrĩ your health starts with you atĩ ũgima waku wa mwĩrĩ wambagĩrĩria nawe mũthenya wa rũciũ ũndũ ũngĩ ndathoma na my sister ũngiuga ndigũkua gũtũra nĩ gwaku kuga from a very strong and also ũndũ ũngĩ nani ndona rĩrĩ nona mũthuri nĩ ũramũtwara nginya thibitarĩ nona nginya mũthuri nĩ ũrerutĩra gũkorwo therefore ũguo mũndũ wothe wĩna mũrimũ mũciĩ kana ũgeragĩra kaũndũ karabatarania kũnyua ndawa mũthenya support system ya mbere ngĩya kũrĩ andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie ona nĩ egũkuona ihenya tarĩu nĩ he hĩndĩ ndagĩtarĩ warĩ haha twĩraga atĩ arwaru cancer na matikuwa nĩ cancer nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maragerera macio nĩ mostly mamoraga koguo mũndũ ũcio angĩgĩa support nĩ twakinya rũciũ rĩ tũtigĩcemanie ro haha ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga wĩna guo cokagĩria Ngai ngatho asante thank you